Rucini rwega gacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui umuthi ndereti ni mwaki na andu mambiriirie kuruta mawoni mao na gutuma ciuria kuma tene na ni tugukorwo tukiaririria uhoro ucio wa muiritu wa wira na muthuri nake mutumia na mwanake wa wira kana shamba boy tondu tutigakorwo tukiorota handu hamwe na nigetha tumenye thina wi hana nigetha tuhonie maundu maya mothe na umuthi twina miji ndio kana guthikiriria ka gukorwo kimirora no hatikire na thina Valentine Njoroge akoragwo mwena uyu ungi witu wa K24 ni makoragwo magithomithia maundu megie miikaranirie ya muci. Good morning. Good morning. How are you? Uhana wega. Thank you muno. Njwire ndiratigiriire. Uranyonete na makundo re nona ni chandore. Wadisha kundisha kwendia guoya. Ona urambite kurigwo ni nie. Ira ni ndarigetwo hai. Ndarigetwo mutumia uyu urangeithia ndamuonire ku. Ati mutumia ona ndone na makundo. Chura ciria ni mutumia. Anyway ne ngorete ni ona mbui. Kohana atia? Ndie na uru. Ni ngatho. Murairie wega. Muno. Aba wire mwiroreri witagwo atia nigetha twambiririe. Njitagwo Valentine wa Njoroge. Na nduta wira o guku K24 tukoragwo na show itagwo Connect na Get Through wa Mugai na itwaragiririo horo wa kihiko na maundu maingi rimwe ni twiragwo ati turi ananu no tutiri ananu niguo guthomithia andu uria kuri guthomithia andu na no nginya twaririo maundu maya tondu ona toguo rauga ri andu aingi makoragwo na thina wa kwaririria wa ona kwira muthuri waku ati maundu maya matirathie wega cenjia tucenjie maundu ringi cenjia formula muthuri akare mukwira mutumia ati mucenjie formula wainuka na kindu kerwo urutire ku no raguthomithirie so maundu maya makome maritu muno kwaririria niguo na riu ri ndenda kumenya Njoroge ni muthuri ka ni baba wanyu ni baba koguo hau hakiri na kamweke atana na kamweke ni hari good riu ni hindi twambiriria riu ri twambiririe uhoro wa airitu a wira na athuri tugicoka guka kuri atumia thina muingi ukoragwo wiha na mundu agiye gwika atia thina muingi ri muthuri ni atumia ingi makona thina uyu ukandika muiretu wa wira ringi muiretu ndanoka wira okire gucaria muthuri kana okire gucaria wira ungi niguo muthuri waku agakorwo ati ona nyumba ndahota guikara iona ati athie riko ni arorio ciuria nditu ringi muiretu uyu agekira ngui itari njega turitho tuthirathiru akorwo ni aronwo njaga so ni important mutumia uikara gwaku ukera iretu aku awira kana ni umwe kana ni eri ukamatara no kamera guku guikaragwo na eni ukamahe watho koguo kindu kia mbere mundu akirora muiretu wa wira ambaga kurora ki ndwe muiretu no okena uge ne muhonoku na ni muthingo coke muikaranio kona tima so ugeka interview ni important kumuria ciuria nyingi na turathi na mbere na kwaririria uhoro wa muiretu wa wira riu no wakigira muiretu kiuria kia mbere kiria kiega muno kumuria ni kiriku ni muhiku aikaraga atia gwake ciana atigire u gwathire atia niguo atige ciana na nyina tondu aingi ao niguo makorwo mekite na ati ungi na kuria kungia naruta wira no uhure thimu urie angikorwe genuine aikorwo ukoria recommendation muiretu mwarutanire ku aroka gwaku kuma naku you see so maundu tamacio ni important no onawe mwina muthuri waku kamuragia guku gwitu ri wenda guikara atia ndwe kuri arume menda kuruga no akona ati ni hinya atonya riko muiretu eku na rithu no magwire uniform neguo no gwire muiretu wa wira uniform no mugwire ona ungithie school outfitters kana kuno mugwire uniform ta ya cukuru ekirage agakorwe decent na nguo ciake akakuhuthira niguo na riu ri thina ukoragwo wi muthuri kana muiretu how no hathie ni muiretu na rimwe ni muthuri riria warehe athuri mabisi fio ne kuri na riu ri warehera muthuri ria mbere ni athie na muiretu wa keri ni athie na muiretu wa gatatu ni athie na muiretu ugwika atia no magirie marare airetu acio tondu na watumia ni ndungitigira aingi itu tutihotaga ati gutigira twana twitu muthuri you see ndwenda kwandika house boy ati umutigire twana twaku tari we ni uri twana no tutigire house boy
aca no igwe thithi ina ni gwathukire tuigua defilement na child molestation maundu mathukire so aingeitu ni tuonaga ni hinya muno so no wandike muiritu okage na agathie ndakararage gwaku na riu ri riu thina ni atiriri tugete ni ta ni nyumaga mucii thaa 9 cio tuku thaa 10 njukiraga thaa 9 ngauma thaa 10 muiritu ari ukathaa cigana nake muthuri onake ni aragithie kana rimwe ndaragithie muiritu ari ukathaa cigana thaa 1 kana thinacara ciana citigiukirire na ciarugira na ciahihia na ciecina no na riu hau hena thina mundu uria no nginya muiritu wake arare how no nginya wike interview very detailed ukamuroraga nguo ri arekira no kamwira nguo ici nicio urikiraga magurire uniform neguo maikareta jeshi maikareta jeshi ndukwaga uniform na mutumba-ini ndukwaga ndungiaga na riu ri wita mutumia ri kuri maundu kuri andu makoretwo makiaraniria nani muno ha makiuga ati mutumia ni yarekagiriria muthuri ati muthuri mutumia arera muiritu hindi ciothe arute wira wa mutumia na wa muiritu wa nyumba ni uriku muiritu wa wira ni assistant hari mutumia oria wothe ukwendeke nigwa gwika akiri gwaku na niwe mwandikite wira to the what gukinyagia ha gutwara mai bafu ate gutwara mai bafu na kuruge so muthuri akorwa ni arituhirwo toriko ginya bafu muiritu ari okuo hau ni inywe mukuga hau gatire kuri mundu rauga atire biri ha ngugira uga wa geci atumia marekereirie meidi wira wothe kinyagia muthuri wake onaga kamweke ga kwaria na meidi akarora akona ena riri arute atumia okay ni mahitagia wira akoria tiri wira wa meidi na wa mutumia ni uriku ni mutumia okuga na niwe we muthuri waku ndurenda aconokage ati mbere ya muiritu wa wira ati ni akorirwo bafu ni akorirwo riko ni akorirwo kundu muthuri ucio araikara tatari gwake so ithe tiwe ukuria muthuri waku wenda guikara atia mugebanga inyue as man and wife niguo mwacoka kwira muiritu wa wira these are the rules haha niho boundary iri ndurikagona na ni urikagona riu atumia ungimatara ati horo wigie meidi ni mutumia oen mucie wake fio ati guku ni gwakwa na guthiaga uu na maundu maya ni urikaga mamwe na ndurikaga mamwe tari gutwira muthuri mai bafu ri hau na ndurakimuconora ata mundu atakingaira bafu na nguo ciake ciothe na riu ri enake riria mutumia arathie atumia mafisilet agucaria shamba boy na derefana igimera ati atumia acio how no okay twambiririe Gitumi indo iria icangagira mutumia gukorwo agithie nja muno ni disappointment ugakorwo wahikiire mundu ringi weciragia hanona maybe ni muthuri uyu ni arakuhura maybe muri uriri ndareka maundu mega ringi ugeciria ni mwereri nawe ukenda revenge so ni maundu maingi marituhagira atumia ringi muthuri ucio ndaruta wira athuri matura mathia mungetho thiku ici muthuri etereire mutumia ati ni aremire kina ni atwarire thoko ainukia tubeca muthuri akoya na kaumira ati athie ngetho na kunywa njohi niguo so mutumia tocio kwerera ri diramu excuse no ungimurora fiu maisha make ni ukuona ucio ni mundu disappointed na hihi no kurio atumia mafisi na riu neho tuthiete atiriri mutumia ri muthuri aratigirira majuku kuri muthuri utari na mbeca na kuri kiguta urakoma hihi kuri mutumia nake arona muthuri uyu ona thengi ni ararehe mbeca nini agakorwo agithie nja no agire gukorwo akirehe mbeca cia mucii ni inyueri maisha ni macenjirie uhoro wa kuga ati ni muthuri urarehe mbeca na ningi ithu agikuya atumia tutuire turutite wira ona ukihika mundu ithe tutikora na itara ni nduheagwo nyumba yaku ni mother in law no kerwo haya ni gwaku kirime na uyuri irio ciana ciaku irie na turathi na mbere na kwararia na Valentine Njoroge maundu megie kihiko mucii na maundu megie kurunga mucii ungikorwo na kiuria o giothe ndirona ni ukuthiite na mbere na kunyandikira na ungikorwo na kiuria o giothe kigie kihiko no ukorwo kihura na nigetha tukorwo tukithie na mbere no ngorwo ngithoma Murigi
arauga murigi wa Subuki arauga de Tel Aviv Israel wageci atumia nio makinyagia uhoro uyu haha umane ati riria ukurekereria midi reke ndimete house girls niguo arauga akorwo akiruga irio andwarire mae bafu wi hau ahure nguo bathi na wi hau no riu ri thina ni atiriri mundu wira wakwa riu unogire woka mutumia ariruga rina arihura nguo bathi rina hindi na ringi oka acereirwo reke tombe tuwe thimu nigetha cokie kiuria kiu hallo Apangati. Yo. Atrere bela kwa baita ato kare kedia kejira mutumia si atrere. Urikana atimia leo male kageria athuri amakoma ke kona na mejiche tia tondu ariri. Nasiga muthuri weria muiretu awira ndu oresa baga mutumia na ndu oresa baga muthuri. Ndu oreria kuria ndethi mukugira nguo iria muthuri gwikira. Muthuri enda kwenda kurora tugio jani kidete ba keigwati. Na ni agwenda kumuria kiuria reke ngore njoenge hello Wangati. Yo. Ni kijana mzazi kuma kia mtu. Ni wacoka ringi? Ndoka ringi wangeci. Uga we urenda kuga atia? Kuga kiriri. Mutumia wa wira niyo ndio naga ena mabetia. Mutumia no akoragwa nyonaga ta mutumia mwene mucie atumaga mucie wake abeane. Tondu ngiro ye micie mingi atumia mana sunwa athuri. Ni andu arĩa me mĩciĩ nĩ airitu meta na gĩtũmi gĩkoragwo mũtumia kwĩrekereria nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũtumia ta rĩu mũtumia ũrĩa wakwa nĩwe gĩkeno gĩakwa na kila kitu nĩ wabatiĩ gũkoragwo akĩndungata ndakareke ona banini mũndũ ũcio arĩtwo aũthigaro angenio ona banini no rĩu rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu wangeciba mwico va mwiso pio andu nĩ mathina mbere na kũnyitĩrĩra mĩciĩ nĩguo reke tuwe ya mwisho hello nĩ mwega mũno tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ Njoki wa Jerusalem ũhoro wa Jerusalem Njoki otie na ũru tetera atumia haha nawe ũrenda kuga atĩa athuri nĩ oru tondũ matige kũrora airĩtu a wĩra tondũ matangĩmarora rĩ maũndũ macio matingĩhanĩka nĩ ngatho nĩeka wega nĩ atutetera nĩ tuorotirwo mũno atĩ nĩ ithuĩ tũrarekereria mĩciĩ twakiumire mĩciĩ na tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ rĩu ona tawe kana niĩ twainũka rĩ tũhotaga gwĩka atĩa ndũngĩtuĩka atĩ nowe ũraruga nguo nowe maĩ nowe ũtwarire bafu maũndũ gũtuĩke atĩ kĩndũ gĩothe mũciĩ nowe ũreka na no ũrathiĩ wĩra ndũgũkĩnoga mũno ciana no ũrĩka homework ona wathuri aya rĩ ingiuga nĩguo matie kũrora airĩtu a wĩra ĩna matũteithie mũciĩ kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩ Stephen Karura arauga hello ndereti ya ũmũthĩ nĩ njega mũno arũme nĩ gũtematete njĩra cia mĩikarĩre arũme magĩrĩirwo gũtongoria mĩciĩ yao o ta ũrĩa Kristo atariĩ meidi thĩinĩ wa mũciĩ magĩrĩirwo kũheo gĩtĩo na matuĩke developed kana gũkorwo makĩnyitwo guoko nĩguo nao meteithie na maũndũ megiĩ gĩthomo kana biacara arũme matige ufisi nĩ Stephen Karura nĩ wega mũno amen nake ũngĩ agakiuga Daphne Kings wanaume hawatosheki that's bad cause what that maid has is equally to what your wife has so let them respect us and we shall be good to them atumia nake gakiuga atĩrĩrĩ nĩ roho wa ngoma aragĩtwo Daniel Muiruri nĩ roho wa nĩ roho batie gũkũmithio no rĩu rĩ tuma haha harĩ mutumia agĩrĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩkũ tondũ rĩu rĩ marauga marenda kũrugĩrwo mutumia nĩ agĩthire gwetha mbeca arĩruga thaa cigana ũrĩruga thaa cigana nĩ ũrĩka homework na mwana nowe ũrĩhũra nguo na bathi mũirĩtu ũyũ agĩũkĩte gwaku gũgũteithia ithe tikĩ ũramũrĩha mbeca nawe ũkaruta ciaku mũhuko ũkamũne I think nĩ mwarie na mũthuri waku mwĩcirie atĩ gũkũ gwitũ tũrenda gũikara atĩa mũgagĩtara mũirĩtu ũcio wa wĩra ũrĩikaraga ona na ũrĩkaga ona mũndũrũme wa gũthiĩ nja wagĩrĩire gũikara nake atĩa tondũ tuga mũndũrũme bici nĩ bici mũndũrũme wa gũthiĩ nja ona athiĩ warehe ũyũ tondũ ona ũcio wa mũthenya ona wa mũrehe mũthenya no arĩcoka
no aricoka na ringi ona muthuri wakwa angikienda kuinuka lunch ati to na ndagegirio na ni aracaria muiretu wa wira ri muthuri ta ucio ni magerio hari mutumia ucio na ona hari maid ni magerio agire guteo kana agire gwika ati ndingikira andu mate athuri ao no nine ni kuri andu maretha athuri na andu maretha athuri na mbica bus station maugage ni ndenda kuhika muthuri fici ndio uria mungiikarania ndio uria mungiikarania tondu na mirimu ikire kuo cia kugira ciana nja muturi ati we as a woman murageria guthie na mbere gutongoria family yaku na mundu uyu ona resources cia family no gutia arateania ati mutigatonga mutikagia kianyu tara mutumia wina muthuri tocio tondu niwe mugikaga maundu macio ungitara mutumia ungimwira atia fio ngana muthuri uyu ni fici niwe o decide kana ni ukuhota guikarania nake kana ukwenda ungi kana wiikarie na riu ri hindi no niki gicungagiriria no ukorwo maundu maya na kuria nyumba iria ingi nimo maracungiriria ati tauga ringi no akorwo atiriri maundu maria uragika mana kuria maria muthomithanagia nimo maragicungiriria no makorwo muthuri agakorwo ni frustrated athuri aingi ni manegenaga ati mutumia has turned her back ndenda kuhutio ndenda kwaririo maingira bedroom atumia amwe makauga ati nie ni ndarikirie ni ndageire ciana ciakwa ndugutura uthinagia okay choose guikara uguo as a woman then you can't expect ati muthuri waku ni atwika ati he's celibate you see don't expect you uguo reke joe thimu reke tuwe thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere hello turaria na kuma mwena uriku Samu kuma Kiambu muthi urenda gucangira direct ya muthi urenda kuga atia urenda kuga atiriri horia volume ya TV yaku tutingeiguana ukithikagiriria reke tuwe thimu ingi hello turaria nao hena thina wa thimu reke tugerie ya mwisho hello na hello ni ndirakuigua riu ri ndiraigua uria wothe murakiuga no kuri na mathina mangi ndirata uko makirite riri oguo murakiaria ni tanti na thina tondu akorwo ni gikaro giakwa ni kiagũire na riu kũgorwo gikaro giakwa ri nĩ mathina marĩa makoragwo me mathina ma kĩmũciĩ megiĩ mbeca tukaga kũiguithania kũu mũciĩ na mũtumia ũcio wakwa twakoragwo twĩna thĩna mũingĩ rĩu nyonaga mũtarĩria we mone ndarenda kũigua ũhoro ũcio wa thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩguo ona agakinya handũ angĩ maũndũ mangĩ ndirenda kũmwĩra tondũ ndangĩmwĩra ndangĩmahota no kũigua ũru ngoro no rĩu ndakĩrora ngakiona atĩrĩrĩ rĩu ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩmwendete no we nĩ anyararĩire thĩna na agĩcoka akĩndigania agĩkĩra indo ngari na agĩthiĩ nĩguo rĩu tau nĩ ta nĩngĩka atĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩrwo nĩ Valentine nĩ gũkorwo agĩkwĩra thaa ici reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ hello iyo nĩ amba gũtinũka reke njoe ĩngĩ hello hena thina wa thimũ ndiĩka hakĩrĩ reke tuoya ya mũico nĩgetha tũcokie kĩũria hello tũraria nao tũraria na John ndĩrenda kwaria na Wangeci nĩ niĩ ũyũ ndĩraria Wangeci good morning niĩ ngwendaga gũcangira njuge atĩrĩrĩ uga na ngetwo njũmũthia ndĩ gũkũ mwena wa Ruiru njuge atĩrĩrĩ for instance Wangeci atumia nĩ merutĩire kũrutaga mawĩra thikũ ici nĩguo na kwĩ mawĩra matangĩhota kũruta ona marĩ thĩinĩ wa mũciĩ na nĩkĩo mandĩkaga house girl marĩ house help njĩre athuri atĩrĩrĩ ona wathuri ona ithuĩ rĩmwe nĩ twĩtuaga wana ũcio nĩ mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu wa bedroom nĩguo na tikuga atĩ mawĩra mothe Wangeci no ũhotanĩrie ndaigua we wauga atĩ ũthiaga wĩra thaa 10 ithe tiguo nĩguo
yani icio cia kũrĩa batara mũndũ gũkĩra nĩgetha ciharĩrie na nĩgetha cirie koguo athuri nĩ mekanire na matige ũrimũ mekanyire nĩ mekanyire nĩguo mũndie nĩ mekanyire akorwo nĩ mũtumia wa kerĩ arenda nĩ wĩra mũtumia wa kerĩ arenda no atige gũtinda akĩnyemeria hau mũndũ kake no nginya mũthiĩ wĩra nĩguo mũndie atindie thayũ ndia thayũ na inyuĩ reke thimũ ĩngĩ ya mũico hello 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 hena thina ke tuthii na mbere hena thina wa thimu na ni andu aingi marahura muno igakorwo igiuka ikingiraga okay ng'ang'ania makia kuga ati anyararirwo biũ na mutumia akioya indo ciake na agithie na no amwendete niguo atumia na mbeca nikio maraoya ma sponsor na riu nginya ndona ruhogano ruru rwang'ang'a rwatwerekeria thiini wa ndereti ingi ya mbeca na kihiko no amba unjire ng'ang'a gwikate tondu ni agikuhurira nigetha ukorwo ukimucokeria ng'ang'a to ni watigirwo ri o accept ni watigirwo na niguo ni umwendete no wenda kwendete na mutumia wa gutiga muthuri ati ni undu wa thina ucio ti mutumia mwega ucio ti mutumia mwega na ningienda kumuria kana ni mari ciana tondu iyo ti decision mundu oyaga raithi ati ni ngutiga gwakwa na ni nguithia kihiko giakwa ati ni ndathie ni kuhikania kana gwikatie ni ahikanie ni ethe wira na ahikanie tondu mutumia ucio no egacokera uguo ati tondu mutumia ucio acokania agacokera uguo no nginya acokere uguo mundu agutigira mundu thina gutake mundu wendaga thina niguo ndukiaririe micii ingi ihana uguo na ringi ni kuhaguka erenda kuhaguka atumia utanate mucii waku ingiuga muno uhoe ona thie kanitha-ini mwariririe maundu tondu uhoro mbeca ciukaga na igathie utie mundu utongaga ati throughout life you see mbeca ciukaga na igathie na mugeikarania ri in life there are many things kwi mirimu kwi thina kwi mbeca ciukaga kwi ciana ciukaga marriage is very long so digitara mundu ati ume to ni gwathinika hanini kana to ni muona kindu kinene ati riu mutigane you see na wathuri aria maikaraga mucii athuri aria maikaraga mucii makaga kuruta wira ucio ni muthuri kiguta ucio ni murigo ungi nitakuga ni wagia mwana ungi niguo koguo meribaribe marute wira na riu tutigagikena muno ni undu wa ndereti ino ya umuthi na ni ndona kuri andu magukoragwo makiaria na ni ugukoretwo ugitwira uhoro wa irio cia mucii na irio cia iria ingi kwi muthuri ni uranjirite muthuri abataritie ukikamuhunia irio cia mucii no nginya umuhuni irio cia nda no nginya umuhunie irio cia ngoro na kuri andu matiganagiria maundu mukaruga muno no ndurenda maundu macio magi na no nginya mwaranirie to mundu ndakihikanagia ati to ari muhutu nda ari muhutu ngoro igira atumia tukoragwo na mawira maingi na ni twageire mawira biu riu tawe wangeci ukiri wira hwaini no urithi uruge na waririe ciana na wike homework ucoke muthuri waku muikare thi no mwaririe no muthikiririe it's a must no nginya prioritize ugibanga muthenya waku kana wiki yaku ukaugaga ni turathie date night mugathie dashi mwathie handu mukaria ona kono kahwa mukunywa na gakeki murie mwaranirie ukaririkana uria mwari muria nini andu macokie wendo wa mbere macokie wendo wa mbere andu mathiage handu no waigua mwero muthiage handu mukanyua kahwa na mutumia waku no ko ni turungi mugathie handu reke twambe tuwendi hello turaria nao aria na wangeci kuma Makandara my name uhoro wa Kandara ni mwega muno aria atetera atumia kana uge urenda kwirwo ati umuthi hello ni ndirakuigua ndenda gucangira ndereti ncangira ndereti thengiũ muno ni undu wa ndereti yo yanyu riu ri maundu mangiona andu mabatie ona ukorwo ni kuhonoka mundu ahonoke wega tondu riri watuire itua ria kuhika ri niguo nawe ni watuire itua ria kuhikania ri mwagirwo ni kuiguithania tondu ni mundu no arithie wira na rikore rĩngĩ ũngĩ ũrĩtigwo mũciĩ tondũ rĩngĩ mũthuri athiaga ũtukũ na rĩngĩ
mutumia ringi nake athiaga muthenya no na hau ni mundu gutua kwihoka mundu wake yani mwihokane niguo yani kugia na mihaka okorwo we wi muthuri umenye uria uri pria party yaku thiini wa mucii na uria uri gikara na kwihoka mutumia waku nawe ukatuika mundu mwihokeku na gukorwo na kwihoka Ngai niguo niguo kihiko kikikana no kuga ati anga cithi ciathire ri ai maundu mau matiagirire niguo tondu muiretu onoko no ekirirwo watho ri ndiona kwi mundu wituaga ati ni muhonoki na agekiraga nguo ndaihu na ndarekira nguo njuru niguo no na bado okoro muthuri ena tabia njuru na ndehokekete no gwika maundu macio no arika ni wageci witu ndugitithie thayo thank you muno ni undu wa nderetio yanyu ni ngatho sasa reke tuwe thimu ingi imwe hello hello Kameme igaka turaria na ukuma mwena uriku turaria na mote kuma Marsabit Kameme igaka turaria horia TV yaku mose tutingiigua ukionaga riu ri riu ni ngwenda niyo ndirahorahoria arariria TV hello ne ndirakuigua riu reke tukorwo tugithii na mbere tondu twatigaria ndagika nini muno wangecinia ugondu wa bata muno ati mundu ni atua ni akuhikania na mutumia ni atua ni akuhika mukoerera uhiki ucio wanyu as kindu very important uga prioritize oguo ngugaga ati ugibanga mwaka waku kana mweri waku kana wiki yaku ukeuria turionana ri na mutumia wakwa turiaraniria ri turiendana ri turitheka na hindi mieri iyo ni mieri iriku tondu andu mathia kuuga cukuru nduri wari ha ona wahikirie na nduri weka atia mieri iyo ni iriku irio muguthi kwaririria hau thiini wa kahua wenda gutuika ki wenda ku achieve ki ukiona in 5 years in 10 years wenda tutuike ki ithuĩ as husband and wife mugebanga as a unit iyo niyo miario na riu turiario ya gucukana turikie kamera namba imwe utare mutumia na muthuri nigetha tukorwo tukihinga ndereti ingira mutumia na muthuri ngumutara undu umwe mwaranirie mu prioritize uhiki ucio wanyu mukoragwo na date night it's very important mugathio na kon oguo wangecia uga kana ni gaturungi kana ni ndathi mukaria na mukaraniria na miario ti gucukana ati ndwarehire fees na ndire nguo na ngandu miario ni turenda gutuika ki twenda gwaka ki twenda ciana citu ituike ki oguo mukamenyana na mugatheka niguo tikorangira oguo na uthiungi wana kiria na muthuri ugatumagira mutumia aku tu SMS ukamuthekia muthenya kana thekio gakorwo either thekie mutumia aku kana thia thekio kana thia thekio ni important atumia ni twendete guthekio niguo jo mudia tukirikiriria rauga atiriri wangeci atumia matire na thina tondu thiku ici atumia ni marutaga wira na ringi mainukaga maria nogu mundurume niwe wina wana niki marerana na house girl nioe wira wake ni wa nyumba ti wa bedroom arume matigio rimuku bath